Ngucanio gatagati ka ene matatu mwena wa Kangema ni ihandite igikuruhania Sacco ithatu iria ciragucaniria kuheo marua ma ukuui kuri Sacco ya NAMU kuma Murang'a guthie Kangema na Kiria-ini. Ikinya riria rironeka kureganwo nario ni Sacco cia Kangema Travelers na Kamuna. Tondu tutigwitikira twaroire wiathi uyu gucoka gukia andu angi marenda ningi o ithuĩ enyewe twaheirwo wiathi kuroa. Ene matatu cia Kangema nio marona tatuoka kumahinyiriria tondu muthii ni atwitikirite na akauga ni twikite wega muno ni guka kurehe ugaruruku na kurehe maendeleo thiini wa Kangema. Kuringana na arugamiriri a Sacco ici igiri maugite ati kuri na uhotekeku amwe a atongoria a kiuteti nio maraigirira biashara cia matatu mwena uyu. Ici kwiragwo muici na kihea kenaga kiarua andu aya NAMU no maroka magitwira ngari ici iragitwo worship rutia wira makiandika undu kana makianira kaundu ri mena kahinti ora kurathi no riu ri maitu we mwene ri tondu twakiugire maitu tigucenjia ri ni akiageirwo gukiuga na akethitore akiuge atiriri uguo murauga tike tiguo na kana agitutetere tondu ni tutikire na maitu ungi eni ngari icio ni ciao na nikio rume cio mako mari na urugari uguo ngari itigukua guku no ko ni igukua ri the due procedure to be followed na matiguka matiguka muhothani ucio mena guo ri ni marehe na ithu twike atia turuti urume witu okorwo atongoria makwenda gataruka inameri ni gakuinama Iyo ni ta propaganda irathakwo ni andu tondu biacara ino ya matatu urumagirira watho tondu wanjagiriria county iria we urenda guthie ugakora andu aria mandikitwo ni county magakuhe marua ukoya marua mau gatwara kwa NTSA ukaheo ruti koguo gutire muteti ona umwe wigiriire biacara ino ya matatu tondu ananie ndikimoi tondu anani ndire muteti. Ni wega andu matige kwaria ndeto cia muhuhu na siasa itari na maguru no ngoro mundu ni arenda tucemanie gisiasa oke kiruni ta Sabina Wanjiru wacega gutire mundu wa matatu njariirie na ni wega njeri aikaria Kangema ati aria makoragwo makiheana license ya matatu kuria ci cooperate metagwo NTSA na aria maheanaga stage ni county government koguo ofici ya maitu wa county kana ya women rep ndiri handu irokira na aria marugana na biashara ya matatu tijuru na no nyende kumihura na riu anyitite miruhonge-ini ruru makiuria ruhonge rwa kuramata ukui wa muingi NTSA o hamwe na thirikari ya kaunti ya Murang'a kuingirira na kuhorohia Ndugamano ino. Igwe niki kiratuma gutuike kuri ngari ingi yuka kuongererwo na ngari citu na itiganaga guthii na yubita ngari 30 noga 10 riu hindi ya maroka ona korwo ni a new route marenda ku establish maoka makehura githuri ni turaiguire handu gatiagirwo guthio guo na ithu ta atongoria hindi yothe wira ukoretwo ukirutwo ni tukoretwo tugitwo kindu gitagwo public participation. Engineer Amos Njoroge uria ni minister wa ukui thiini wa kaunti ya Murang'a akiuga thutha wa kugwa njung'wa na arugamiriri a Sacco icio ithatu ni maiguithanirie ati stage ya Kangema niyo marihuthagira othe na mariuko ma ikuiro makaheanwo gatano ga kiumia giki. Amos akimoria mahimbirie Sacco ya NAMU kuruta wira ruti ya Kangema mucitininagira nyeki. Riri ni twetikaniria Friday niguo tukanjiriria wira mucini wa Kangema na tumurutire wira uria mukwenda na uria mukuigua kwagiriire bei itu ni njega. Riu maitho mothe merekeirio kuri thirikari kuona kana ni guteithura Ndugamano ino na nigetha ukui wa matatu ucokererie guku Kangema. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Aboi Mwangi wa Wokabi.